wanaandamana bega na waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika. Nĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa kũngũĩra thathaitĩ thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoretio nĩ mũnini wa gavana wa Cira wa Gĩthanda, na kũrehe hamwe thathaitĩ 126 kũrĩa sacco iria ciĩkĩte wega itugĩtwo. Kũringana na Gĩthanda, kaunti ya Kirinyaga ĩna thathaitĩ 126 na iria ihotithĩtie arĩmi gwĩkũria na njĩra ya kwendagia magetha mao marĩ hamwe na kũrĩa marahota kwĩgĩra mbeca. Gũkũ Kirinyaga tuna cooperatives 126 cooperatives registered ones, na hari icio members nĩ makĩria over 300,000 members, na nĩ iteithĩtie mũno tondũ andũ 1,223 nĩo mandĩkĩtwo directly, no andũ arĩa marateithĩka nĩ andũ aingĩ mũno tondũ tuna andũ thousands marateithĩka directly na indirectly from cooperative movement, you know. Gĩthanda akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ihotete kũhũra njeki arĩmi na njĩra ya gũthundũra thathaitĩ wodi-inĩ ciothe 20 na iria iteithĩtie arĩmi mambĩrĩrie gwĩkũria, rĩu akĩũria arĩmi kũingĩra thathaitĩ-inĩ. Thirikari ya Kirinyaga nĩ inyitanĩire mũno na cooperative society iria twĩnacio gũkũ nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere, na nĩkĩo ũrona gavana witũ maũndũ mothe marahutania na cooperative society nĩ akoragwo akĩmarũmĩrĩra mũno. Harĩ mĩeke ya mawĩra, Gĩthanda augĩte atĩ thathaitĩ ici nĩ ikoretwo irĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.